Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarana na ithuĩ. Ririkana ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũcakaya mũndũ ũgwĩtwo Moi. Ririkana Moi arakuire mũthenya wa ira kĩroko gĩa thaa 11 cia rũcinĩ arĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa Nairobi Hospital, kũrĩa arakoretwo aigĩtwo akĩrigitwo kana akomete akĩrigitwo nĩ ũndũ wa ndwari tũtarĩ tũrerwo nĩ ĩrĩkũ. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩ thirikari kana mbirarũ nĩyoete ũharĩrĩria wa mathiko make. Koguo kĩrĩa tũreka no gũthiĩ na mbere na kũririkana mũtũrĩre wake ũrĩa tũikaranagia nake, tondũ arĩ president witũ kwa mĩaka mĩingĩ, mĩaka 24 ti ũndũ wa itherũ. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũthuri ũnjereire gũkũ, nĩ athiaga gũcerera Moi mena mũtigaire Archbishop Gaitho, tondũ Archbishop Gaitho arĩ mũratawe wa hakuhĩ na wa kanitha wa Idi. Hĩndĩ ĩyo nĩ mathiaga kwa Moi na makahoera Moi kana magaikara na Moi na makaria. Ndegũtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ athomire na onaga Moi akĩenda na ekaga, na hihi we tondũ agĩkoretwo kuo Moi arĩ o mũtongoria mũndũ mũgima rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ angĩririkana Moi namo. Nĩ onawe wĩ thĩinĩ wa studio, nĩ ngwenda ũnjĩre Moi ũngĩenda. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ nĩ marĩtie makaiga ũhoro wa iria rĩa Nyayo. He maũndũ ndaigua nginya andũ makiuga atĩ kwarĩ mbeca hĩndĩ ya Moi na gũtirĩ, andũ aingĩ makaiganga Moi yeragwo. Maũndũ ta macio nĩmo tũrathiĩ tũkĩaragia tũkĩmũririkanaga na njĩra ĩyo. Ningĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro atĩ hĩndĩ ĩrĩa gwakuo nĩ mũndũ mũnene mũciĩ rĩ, gũcokaga gwatigwo bamĩrĩ ĩyo ĩhana na njĩra ĩhana atĩa. Either onawe wanakuĩrwo nĩ baba wanyu kana na mamu wanyu, mwatigwo mũtigagwo atĩa. Maũndũ macio thutha wa gĩkuũ rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩmarĩrĩria, tondũ mũndũ ũgĩtwo Gaca wa Njiriri ona gũtuĩka nĩ mũtungatĩri no mũtarani wa maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ na mĩikaranĩrie. Nyambe ndĩmũnyitie ũgeni na ndĩmwĩre happy new year, tondũ tũtirĩgaine mwaka ũyũ. Na mweri mwaka nĩ ũkũria ĩko twĩ mweri 5 rĩu twĩ mweri 5 na twakinya mweri wa 2 mwaka no gũthiĩ ũrathiĩ nĩ ũteng'erire. Karibu sana. Nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. Nĩ ngenaga mũno ndĩ gũkũ Inooro TV. Yes. Na ngagoca Ngai na ndĩmũhoyagĩra mũno tondũ nĩ mũhotete gũtũteithia mũno na gũtũma kũhetũkĩra gwĩ TV ĩno andũ aingĩ magakinyĩrwo nĩ ũhoro. Tũgoka gũkũ tũkamera ũrĩa Ngai arauga, ateti nao magoka makaheana ciao. Rĩu naniĩ ndĩkĩrehaga ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkĩonwo na mwaka ũyũ, na ndageithia eroreri aitũ mageithĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Njĩtagwo Bishop Gaca wa Njiriri, kĩmaririkania ũguo na the presiding bishop wa makanitha ma Stewards Kenya yothe, o ũndũ ũmwe na secretary general wa federation ya FEICCK, Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Ndayũka gũkũ na ngeithi cia andũ a kanitha wa Stewards. Moi ararĩ mũthii wa kanitha mũno. Nĩguo. Ararĩ mũndũ ũrathiaga kanitha. Hĩndĩ ciothe twathikagĩrĩria hĩndĩ kwarĩ redio ĩmwe ũkaigua aliungana na waumini wa kanisa la AIC Kabarak. AIC ĩrungu rwanyu rwa Evangelicals kana nĩ ĩrigĩtie? Kwĩna federation makĩria ma 20 onakorwo iria strong ĩmwe nĩ ĩno ndongoragia, na no ũkĩrĩ evangelical, na no ũkĩrĩ Catholic makorwo meikarĩtie, na nĩ gũkĩrĩ na NCCK. Rĩu acio no makorwo me rungu rwa NCCK. Na mbere nĩ kũheana pole rambirambi cia kanitha wa Stewards na federation tũkĩheana pole kũrĩ family na Kenya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri, President Daniel Moi. Nĩ mũndũ ũrendete Ngai mũno na ngakena tondũ Moi ndarĩ atĩra kanitha mũthenya ona ũmwe, o toguo agweta twakiraga tũkaigua nĩ gwatangathwo athomire kanitha kũna. Nĩ endete Ngai mũno. In fact okorwo he na ndarĩaga gũkorwo na kĩrĩkanĩro gĩake na araragio cia Ngai, na no ũragĩthoma na history ya kĩrĩa gĩtũmĩte ikare mĩaka ĩyo yothe. Na ũrĩa ũkwaragia hau mbere arauga ndanamenya nĩkĩ kĩramũragire, no nĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na ndigwĩciria andũ mangĩkĩenda atĩa. Ona korwo atiĩka kwĩ maraiga atĩrĩrĩ mĩaka ya Moi ti 95 nĩ makĩria. Nĩ ndaiguĩte gũkĩrwo ũguo, gũkerwo hihi no akorwo na 105 hau ũguo. Mũthuri ũcio nĩ mũkũrũ na mũndũ ekũheo mĩaka ta ĩyo, kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na no tũhoe Ngai ko kwahoteka, o ta ũrĩa wanjohithanirie ũhiki andathima anjĩrie etagwo Archbishop Gaitho ũguo kũmũgwetete, ndakũrathima ũkona ciana cia ciana ciaku. Na niĩ nĩ hoya Ngai korwo Ngai no atũteithie tũkinyie mĩaka ta ĩno yakinywo nĩ mũthuri ũyũ, gĩkeno kĩnene mũno wonage ciana cia ciana ciaku. Kĩu nĩ gĩkeno kĩngĩkorwo kĩnene mũno. No tũragĩthomithio rũgano rwega, ũkaigua kĩrĩa ararĩaga, ndarĩ etukania, ndarĩ anyua njohi, arĩaga irio njega.
uguo na gikuo yake kina maundu kiraturuta ona tukiaragia haha tareke ngori atiriri Bishop litera kuria mbere gucemania na Moi handu muikara thi mukaria kwariri reke njuge niĩ nĩ tucemanitie nake no tucemanitie nake through Archbishop Gaitho na marĩ ndũgũ nene mũno na nĩ ũkũririkana ona nĩ gwakinyaga handũ andũ matiendaga kũigua president o toguo araigua andũ angĩ makĩaria na Archbishop nĩ ũndũ wa ndũgũ yao tondũ Moi nĩ endete andũ a kanitha mũno na makagĩa ndũgũ nene mũno na Archbishop Gaitho. Niĩ nĩ ndĩthiĩte gwake maita maingĩ mũno ona haha gwake haha Kabarnet Garden no thiĩte haha Ngong Road andũ angĩ magaga nĩ kĩbĩra ithiĩte kĩbĩra ona gwake kũrĩa Kabarak no tũthiĩte ati rĩmwe tũgagĩthiĩ tũgagĩikara hau ona rĩngĩ tũgathiĩ tũkararĩra Naikuru tũkaroka kũmuona rĩngĩ thaa ĩmwe agakorwo na nĩ okĩrĩte tũgathiĩ tũgĩkundi kĩa kanitha na ndĩgĩkoretwo ho ona kĩamũro kĩa Archbishop Gaitho agĩtuĩka kĩrĩa arĩ o hau na twakĩrĩ o hau tondũ tũkĩrĩ ũtongoria-inĩ wa kanitha ona hĩndĩ tondũ nĩ mũramuona mũkuhĩrĩirie rĩ muona ũngĩmũtarĩria arĩ mũndũ hana atĩa tondũ hĩndĩ arĩ president. In fact ithuĩ we nĩwĩ Mount Kenya ũrĩa andũ mathũrĩte president na nĩ ekwaga ciugo ciaragio nĩ Archbishop ciatũmire twende Moi tondũ nĩ twamũthũrĩte na Archbishop nĩ ageragia gũtwĩra mũno ũhoro wa Moi mũno na he kiugo atwĩrie kanitha-inĩ sorry na kĩo kĩu nĩkĩo gĩatũtoririe atwĩrie nyũkwa nĩ ũrĩa ũronga rĩu aya angĩ mũratinda mũgĩtwĩra matiratũteithia tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ kanitha wa Idi na nĩ ahotete gũtũma kanitha ũcio na hĩndĩ no warũa mũno rĩ nĩ ahotire kũgayũkania kanitha wa AIPCK na kanitha wa AIPCA rĩu acio makĩrĩnjĩstwo mwanya nĩgetha mbara ĩhorere ya kanitha ũguo nĩ ahotaga kũingĩra nginya kanitha na gũteithia na hĩndĩ twarĩ Kabaraki gwake na tuikarĩte hau okaikara hau rĩ he ciugo arangirie na ciugo icio niĩ tani nĩ ciangarũrire akĩaria akiuga ũhoro wa maũndũ mothe mahanĩka moru rĩ andũ maugaga o Moi mũndũ ahĩtania na mũka o Moi kuonekana o Moi maũndũ mothe o Moi ciugo icio nĩcio niĩ ciangarũrire na ngĩambia kũmwenda tondũ nĩ ndona mũndũ no amenwo kũingĩana nĩ kũigĩrĩrwo na ingĩ nĩ igenyo na no tũrakĩrorerwo no guo kũrathio na bũrũri ũyũ na mũndũ nĩ tarũ gũkũ kwa Royal Media kũngĩhĩtana kaũndũ mũngĩ mess mũndũ ũrĩa maũndũ macio mothe mũndũ ũrĩa blame-agwo nĩ chairman SK no blame-agwo maũndũ-inĩ mothe na nĩ ithuĩ tũhĩtirie nĩ ithuĩ tũregire kũruta wĩra ũrĩa wĩ witũ nĩ mũhĩtirie kũrĩa thĩ tarũ hĩndĩ no gwetanĩtwo Sagana nĩ ngũririkana president Etana nĩ oria kĩũria atĩrĩ tũthurĩtwo tũrĩ andũ aingĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũthure no rĩu andũ othe no niĩ mablame-aga na nĩ maũndũ mothe nĩ matuĩkire devolved kwĩna mbia ciatwarirwo county na kwĩna mbunge nao nĩ maheagwo mbeca cia CDF na mbeca iria ingĩ na makansũra nao nĩ maheagwo mbia ciao nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga no rĩu andũ othe mablame-agwo ũrĩa wĩ harĩa mbere ũguo na mũtongoria ona tau kanitha wa Steward ũrĩa ndongoragia ndĩna makanitha Eldoret na andũ acio na kuu kana Busia mũndũ angĩmess mũrigo ũcio wothe nĩ niĩ ũkũgwĩra tondũ nĩ niĩ mũtongoria wao ũguo andũ maroraga mũtongoria na ũngĩcoka maandĩko-inĩ ũngĩrora thĩinĩ wa 2 Samuel 24 nĩ ũkuona hĩndĩ Israeli mahĩtirie na Ngai akĩarahũra Daudi akĩmwĩra thiĩ ũgatare andũ na Daudi arĩkia gũtara andũ Ngai acokire akĩmũtũmĩra mũnabii akĩmwĩra ũthure maũndũ matatũ ũteng'erio nĩ thũ thikũ ithatũ ũke mũrimũ kana ng'aragu thikũ ithatũ kana mũrimũ mĩaka 7 rĩu rĩ athurire kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũguo Ngai nĩ ahiũaga karakara na arakara nĩ ũndũ wa bũrũri mehia macio mothe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũcokanĩra nĩ president rĩu ũngĩrora maũndũ maya marathiũrũrũka nake BBI maũndũ macio mothe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũrũgama aheane direction nĩ mũthamaki tondũ we nĩwe ũnengeretwo rũhiũ rwa ũtongoria bũrũri ũyũ rĩu nake Moi blame ciothe iria cionekire na mathĩna mothe
na reke ngwire atikoragwo he wĩra mũhũthũ na nĩkĩo njĩraga andũ wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga ta hunjia nĩ kũhoera mũthamaki tondũ ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo ĩ guoko-inĩ kwa Ngai no agũithio nĩ andũ arĩa me thĩ wake o ta rĩu ndĩrathikagĩrĩria tondũ nĩ tũgĩthikagĩrĩrio na ithuĩ ũkĩigua hĩndĩ ĩno ta rĩu president yarĩ na gũkũ Nyandarũa ũkaigua hena atongoria mahingĩrĩrio nja no kaigua mũthamaki nĩ aroria andũ me harĩa mauma haha no he ũrĩa ona ndoĩ nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩrio ndoĩ nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩrio rĩngĩ nĩ ũrĩa mũkuhĩrĩirie nona ũguo mũthamaki ngoro ya mũthamaki na nona ona nĩ athiaga kũgeithia andũ agoka gũkũgeithia ũkona we weherio na ũgathiĩ kũndũ kamũgeithie tondũ nĩwe wĩ harĩa na we na ngoro nenda gũkũgeithia ũguo wĩra ũrĩa twagĩrĩire kũruta nĩ kũhoera mũthamaki onakorwo hihi na no gũkĩenda na gũkĩarĩria andũ tondũ no tũragĩthikĩrĩria kwĩna andũ mena ruo na ndĩrakĩmonaga arĩa mahũrirwo angĩ nĩ mohirwo angĩ makauga mohirwo mĩaka 9 na kuma hĩndĩ ya president Moi eherire gĩtĩ-inĩ ketuge mĩaka ĩyo nĩ mĩthiangu tondũ president Kibaki nĩ okire na agĩikarĩra 10 Uhuru nake president nĩ okĩte na nĩ aikarĩire mĩaka rĩu hakuhĩ mĩaka 10 na kĩndũ almost 17 Moi kuma Moi ehera nĩ mĩaka 18 rĩu mĩaka 18 rĩu ũngĩrora mĩaka ĩyo yothe 18 rĩ nĩ ũru mũndũ gũikara aigĩte muku ngoro-inĩ bitterness ĩyo tondũ nĩguo nĩ wahĩtĩirio tũtirarega nĩ wohirwo no Ngai angĩũka ũmũthĩ ũyũ no ndũngĩmuona tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga gũkena nĩ andũ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai bitterness ĩno ũtũraga nayo thĩinĩ waku na nĩ tũhĩtagia mũno na nĩ gũthikagĩrĩria Mheshimiwa Joe hĩndĩ ĩrĩa uma haha oria atĩrĩrĩ kahũa kagũire hĩndĩ ya mwarĩkuo nake acokia atĩrĩrĩ ona rĩu rĩ ona rĩu mũkuga nũ rĩu tondũ nĩ kagũtha ici mũkuga nũ nĩho rĩu ngũkiugaga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo yothe nĩ mĩthiu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno nĩ twagĩrĩire kũriganĩrwo na tũtige gũtindaga tũkiugaga o hingo ciothe anga gwekirwo ũrĩa mũndũ ekaga ambagĩrĩria hau no gacenjia ta kijana ĩrĩa yagairwo nĩ ithe yarĩkia kumagara yo ya indo ũrĩa kijana mpotefu arĩkia kumagara na indo ciothe rĩ arĩkia gũcoka akinya indo ciothe ananga ciathira rĩ he came back to his sense na ithe akĩmamũkĩra na agĩthiĩ akĩamũkĩra bata nake nĩ kuona mũriũ nĩ acoka na no ũndũ ũrĩa bata mũno Moi augire atĩrĩrĩ okorwo he mũndũ ndahĩtĩirie nĩ andekere na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ na inyuothe arĩa mũhĩtĩirie rĩ nĩ ndamũrekera haya nĩ wega mũno kenda thome ndũmĩrĩri cigo Njoroge ĩra Bishop arie ũrĩa Biblia yugĩte twĩrute kwaria ma nĩ ndĩna mĩaka 57 na Moi arĩ kĩndũ kĩũru biũ kũringana nake kana twanjie kuga nĩ wega kuga ũrĩa Moi arĩ mũru nĩ wega angĩkorwo mũndũ nĩ ahinyĩrĩirio nĩ Moi auge tha ici nĩ wega mũndũ angĩkorwo ndaraigua kwari arĩ mwega kũrĩ we aige reke ndĩmũcokerie ndinauga arĩ mwega ndauga tũriganĩrwo ona Paulo he andũ akinyire akiuga atĩrĩrĩ nĩ maingĩ ndigĩte na thutha na nĩ maingĩ ngũtũnga njĩra-inĩ mega na moru ũcio ti thĩna wakwa akiuga maya mothe nĩ gũtiga njũthĩrĩrie marĩa marĩ mbere tũtigũgĩtũrwo hau tugaga nĩguo nĩ gwekirwo na nĩ ahĩtirie na rĩu thirikari nĩ twathurire ya Kibaki tũtiacenjirie tũgĩcoka tũgĩũka ningĩ thirikari ĩngĩ rĩu twagĩrĩire kũmũrekera nĩgetha ngoro citũ ihone ũguo agĩkorwo we ũtũrĩte ũmũkuĩte rĩ mwathani angĩũka ndũngĩmuona na we nĩ wathiĩ na Moi nĩ athiĩ na nĩ eherire ndarakuire gĩtĩ-inĩ nĩ eherire ngoro ĩno yaku gũtũra ũmũkuĩte rĩ ndagĩka ya mũico ruo rũu mũndũ atũraga na ruo rĩ nĩ ruo tũmaga mũndũ eite he mũndũ ngĩranjĩra atĩrĩrĩ geithia Bishop mũno na ũmwĩre no ndũragia kĩhonoko nĩwe wahoeire kanitha-inĩ yake 2017 na ngĩhonoka ũyũ nĩ Maina kuma Rũirũ Njoroge geithia Bishop mũno ngũririkana Moi agĩũka cukuru ya Magumu High School kũrĩa Kĩnangobu mwaka-inĩ hĩrĩa twageragia kũ repeal section ya 2A na nĩ twakenire mũno tondũ atũheaga mbeca akauga tũgũrĩrwo ndume tũrĩe that is 1991 na 1992 Ngai amũhe kĩũruko na no twĩrute maũndũ maingĩ mũno especially ma ũtana na philosophy yake ya peace love and unity ũyũ nĩ mũndũ ũgĩtwo Zack Maina Ejuja aigĩte tũgĩe na peace thayũ wendo na ũiguano love and unity iyo nĩ yarĩ slogan yake ona nĩ aragia ũhoro wa ũkabira maita maingĩ nĩ atindaga akĩaria ũhoro wa ũkabira na nĩho ndauga atĩrĩrĩ andũ arĩa makũrigicĩirie no makorwo marĩ ũru na no magũthũkie
na magathukiria nginya ritwa kuri andu maguthu aria makũrigicĩirie rĩ no makorwo marĩ thĩna harĩ wathani-inĩ wa mũndũ ũguo tuge nĩguo nĩ gwathire ũguo wega no kũrekia ngo nĩguo ndĩrahoera andũ ta kũigua amwe na arĩa angĩ nĩ tũĩ ona nĩ tũĩ ũrĩa mekirwo tũtingĩkĩinga maitho tuge gũtiahanĩkire nĩho ndĩrauga andũ magĩe na ngoro ya kũrekanĩra. Haya undu ungi andu othe aingi mekuo ri mundu gwitwo Ruto mundu gwitwo Uhuru Mudavadi othe mathomete maundu ma siasa kuma kwi Moi na nikio ndauga atiriri turambure Moi na andu amwe aria me thirikari-inĩ ĩno ri marĩ kuo hindi ya Moi marĩ kuo the Kibaki president yarĩ kuo no warĩ VP ona Uhuru akĩrĩ o kuo ona Raila maturĩte mathogothanĩte Raila marĩ o kuo na makĩnyitana no arikana kũrĩa makĩnyitana rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ kũriganĩrwo tũriganagĩrwo na ihenya mũno atĩ andũ aya othe marĩ kuo marĩ kanũ-inĩ mutungatiri hindi ria mundu tawe munene akua ri ni gukoragwo na mathina maingi muno ma kimucii ona hindi ya muciari kana mundu munene kana mundu munene kana mutongoria hindi ria akua micii ni thiaga ikarehe thina taru andu ta cia Moi ni ake magi gukorwo magiciria tha ici ngwiciria kurikana na uria andu maigĩtwo nĩ ithe wao tondu hihi mundu tondu nyina ni akuite menye nyina ni akuite tene mareretwo nĩ ithe na nĩ gũkinyaga handũ ona andu o enyewe kurikana na uria mũreiga muthuri ta ucio ni agithukumite akiri na indo nyingi na no wone andu ta acio makirwa na andu acio othe eri gutire mwana othe ni andu agima ni andu ona mena mawira mao na mbia ciao wakoraga mararwira kindu gitari na kuria kiri na indo cia tuhu ikoragwo ijuru muno rĩrĩa andũ mararwĩra indo thĩinĩ wa mũciĩ tuanona ona family cia andũ anene makĩrũa indo icio koyo nĩ trustee nacio nĩ trustee andũ acio makaruci indo icio ciao ũguo wega no kũiganĩra kĩrĩa mũndũ angĩnengerwo amũkĩre tondũ nĩ njũĩ indo icio menacio nĩ nyingĩ mũno ona matingĩnina rĩu thĩna ũkoragwo ũrĩa inyuĩ mũraikaraga tondũ rĩngĩ niĩ ta niĩ ndĩ mũhunjia ngakorwo rĩngĩ ona family yakwa ndikoragwo na wĩra wao ndũmacokanagĩrĩria hamwe thĩna ũcio nĩguo ũcokaga gũka thutha-inĩ kuringana uria maraikaraga wenyewe koguo ihinda ta rĩrĩ rĩ koguo ona mũciĩ nĩ kwenda agacokanĩrĩria family yake no ũkaigaga andũ aku hamwe ũkamacokanĩrĩria na ũkamatara tondũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ gũkũ kwa Moi rĩ ta Gideon nĩendetwo mũno nĩ Moi mũciari kwenda mwana ũmwe gũkĩra ciana iria ingĩ nĩ ũndũ mwega tondũ na andũ arĩa maratũrĩra ona tukĩaragia cia Moi rĩ ithuĩ tũtigĩtwo nĩ ithuĩ tũraikara thĩ ĩno rĩu no nĩ kũgĩa mwana mwathĩki thĩinĩ wa mũciĩ na angĩ no gĩciare ndayumaga mũici na kauma mũrogi no matuĩke mbũrĩri na ti kuga atĩ tondũ nĩwe kĩrĩa ona Juthubu akĩrĩ nĩwe warĩ mũnini na ũngĩrora wone kwa nyũmba ya Jakubu ona nĩwe watwarire nginya andũ a bũrũri wa Mĩthiri rĩrĩa kwagĩire ng'aragu ũguo ti kuga atĩ tondũ nĩwe mũnini ndangĩtongoria no atongorie tondũ mũndũ nĩ arahũraga mũndũ thĩinĩ wa family ona Juda tuiguaga ona Juda nĩwe rũciaro rwa mũhonokia raumire he mũhĩrĩga wa Juda ũguo reke njuge Juda arĩ o mũriũ wa Jakubu gũtiagaga ũguo thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe wĩyumĩragia na agatuĩka kiongozi wa andũ arĩa angĩ haya nĩ ũrageithio nĩ mũndũ kũnjĩra aretwo Lucy Mũgũre kuma Mũrang'a araiga atĩ andũ nĩ matige kuga Moi arĩ mũru niĩ hakwa arĩ mwega ũcio nĩguo nĩ arona wega wake by the way ndũngĩkenia kila mũndũ ndũngĩkenia andũ othe haya Njoroge mere akorwo mũndũ nĩ arekera na acoke auge ndakariganĩrwo ũcio ti wohanĩri nĩ marekere na ahuruke ũhoro nĩ mareke ahuruke ũhoro mũndũ angĩrekera mũndũ nda ũkariganĩrwo ũhoro ũcio no age kũriganĩrwo no nĩ warekera biũ ndũngĩriganĩrwo ta rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ agũtinirie kũgũrũ rĩ no ũrĩonaga kũgũrũ kũrĩa no nĩ wega kũrekia na kuohera na ngoro ethere na ũtuĩke we nĩ warekeire na ũkĩiganĩra tondũ ũngĩaga kũrekera rĩu ningĩ we ona mwana mwathani angĩũka ndũngĩmuona ona ndũngĩrekerwo ona tũtakĩrĩ tũrakinya maita 7 maita 70 kũrekanĩra nĩguo Njoroge geithia Bishop arĩ Archdeacon wa kanitha witũ wa Independent Moi nĩ ngenaga nĩwe tondũ wa gũtũma gĩthomo kĩgacĩre bũrũri-inĩ ũyũ nĩ irũngo wa high tech arĩ kũrĩa AIPCA Nyahururu haya ũngĩkanjĩra I forgive Moi but I can never forget
ucio nĩ ngoro yake ireiturura koguo he undu ekirwo nĩ Moi kana agĩkorwo nĩ gukoragwo gwĩ thĩna mũno ndakwĩra komu nĩ akũrengire kũgũrũ ndũĩ nĩ aremwo nĩ gũthia no ũrakuona no no arekanĩire ũguo kĩndũ kĩbata nĩ kũrekera ona ndĩreciria twarĩkia gũthoma ndũmĩrĩri ici rĩ ũtwĩre ũrĩa mũndũ angĩhota kũrekia ũtwĩre gacĩra karĩa mũndũ arekagia kĩũrĩ tondũ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũkuĩte ona to Moi kana mũndũ ũtigĩtwo nĩ mũndũ wao no mũndũ ũcio he kĩũndũ atigire amwĩka ona athi kaburi gake akona ona kabogu arakuire maũndũ ta macio ũhoro ũcio Njoroge ũgeithia Bishop mũno kwaria nĩ njĩra ya kũhonia ngoro ũguo andũ acio mararia nĩ wega nĩguo mahone ũnĩ Reverend Gĩkonyo wa FGCK kũrĩa Lang'ata no njĩra ya kũhona hĩndĩ ya mũndũ araria ndingĩmuohera kũitũrũra mũndũ arekagĩrwo agaitũrũra ngoro yake warĩkia gũitũrũra ngoro yaku ũkahona mbũrũ wa Ndũgĩre kuma kũrĩa Kindaruma na rĩtwa rĩ Ndũgĩre nĩ rĩa kwanyu nĩtagwo Ndũgĩre kana Ndũgĩre no nga Ndũgĩre hihi no nĩ njĩtu wanyu no nĩ mũndũ wĩtagwo ũguo mbũrũ wa Ndũgĩre akorwo kũrĩa Kindaruma aranjĩra Moi arĩ mwaki makanitha mũno na kĩu nĩkĩ hihi ũmũthĩ kwĩna Dinanyita ũroria kĩrĩa gĩkĩ no nyende ũgĩcokia rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Nixon wa mbũrũ wa Ndũgĩre nĩgetha ndĩkĩnyite wega ndona ũrĩa ũroria no ndiranyita context Njoroge geithia Bishop mũno kwaria nĩ njĩra ĩyo nĩtwakorwo twagweta nĩ njũĩ atĩ ũhoro wa hwaĩ-inĩ mohoro ma hwaĩ-inĩ ma news mothe mambagĩrĩria na Moi yani ũndũ wa Moi wokire nginya akĩhana tarĩ gakai ati andũ ona mationa ta Moi angĩkua rĩu nĩ ũtongoria wa hĩndĩ ĩyo wathiaga ũguo Africa yahanaga ũguo no rĩu no menya rĩu maũndũ maroka magĩcenjagia day by day ũguo ũngĩrora harĩa twarĩ tiho twarĩ rĩu tiho tũrĩ rĩu maũndũ ona generation ĩrĩa tũrĩ ndona maũndũ maroka magĩcenjagia now we are in computer generation nĩrĩo twarĩ TV ĩmwe rĩu ona ũtiranindi kũhingũrĩra radio haya rĩu tareke tuke ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa mũndũ angĩkũhĩtĩria nĩwe wagĩrĩire kũmuo na arĩa rĩngĩ ona ndanakũhoya mũhera how do you move wagĩrĩire ngoro yaku nĩgetha ĩtĩkĩre atĩ mũndũ ũcio nĩ aragwĩkire ũguo na nĩwe we ndũrenda gũkua mũrigo ũcio ũtũre gũthĩnagia ngoro wagĩrĩire gwĩka atĩa ona ye mwenyewe no ũrĩa wĩkaga rĩ ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wahĩtĩirie na rĩngĩ we ngoro yake ndĩtũraga hau ona ndoĩ kana nĩ wamũhĩtĩirie kana akĩriganĩrwo rĩu we nĩwe ũĩ nĩ wahĩtĩirio ũguo we mwenyewe ona no ũhũthe we mwenyewe ũkore mũndũ ũcio ũmwĩre nĩ wanjĩkire onaĩ no ndaigua nĩ ngũkũrekera ta rĩu nĩ ngũririkana hĩndĩ ya post election violence 2007 nĩ twetanire ahunjia tũgĩthiĩ handũ Karen tũgĩikara thĩ tũkĩũrania agenda yarĩ who hurt who no hĩtĩirie ũ na nĩ twacirire mũno we nĩ wahĩtĩirie tondũ ithuothe mũndũ amĩkire okorwo ndũĩ tũgĩkoragwo tũrĩ andũ a kabira ciothe o mũndũ acapotaga rũrĩrĩ rwao ithuĩ Gĩkũyũ tũkĩthiĩ mwena wa Kĩbakĩ arĩa angĩ magĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ ithuĩ nginya hunjia tũkĩũranwo tondũ andũ marorire na ũkabira na hĩndĩ ya referendum noguo gwathire tondũ ya mbere yatuĩkire nĩ Kĩbakĩ ũrahũrwo no andũ matiaroraga nĩki content ya ĩrĩa yarĩ constitution-inĩ rĩu tũkĩũranwo ithuothe na tuorano rĩu twacokire kwĩrana nĩ wahĩtĩirie nĩ wanjarĩirie ũru no nginya hunjia nĩ marumanaga hĩndĩ ĩyo kũringana na mwena mũndũ ũrĩa mwena mũndũ araegemea na nĩ twacokire tũkĩheranĩra mũno ona ũngĩaga kwĩra we nĩ wanjarĩirie ũru na rĩngĩ ona ndũramenya so nĩ wega agĩkorwo he mũndũ ũkũhĩtĩirie he mũndũ ndaiguire aria we no aremwo gũthiĩ kwĩra mũndũ ndekera tondũ nĩwe wahĩtĩirie nĩ wagire atĩ gũka kũhoya mũhera no nĩ wagĩrĩirwo nawe nĩ gũthiĩ nĩgetha ngoro yaku ĩhũthe ũthiĩ ũkore mũndũ ũcio mwĩra nĩ wanjĩkire ona na ndoka ũkwĩra ndakũrekera. Thank you. Bishop nĩ ũrĩa ũgwĩtwo mbũrũ wa Ndũgĩre nĩ andĩka wega aroria atĩrĩrĩ Moi arĩ mwaki makanitha mũno nĩkĩ kĩratũma hihi arĩa atongoria arĩa marahe kanitha mbeca ũmũthĩ makanegenerwo tarĩ Ruto agĩthiĩ kanitha kana mũndũ athiĩ arute mbia kanitha-inĩ ago no tarĩ gũthiĩ arathiĩ na Moi no atũraga kanitha nginya gwaka atũraga kaga rĩu ũrĩa andũ mekaga nĩ siasa tondũ ũmenye andũ arĩa rĩu me platform-inĩ ya politics ũguo kaũndũ gothe nĩ politics kũheana nĩ politics waga kũheana nĩ politics rĩu acio ũmenye rĩu me rigi-inĩ yao ya mĩthako no niĩ nĩ supportaga ũrĩa ũheanaga wĩra-inĩ wa Ngai ũguo mũndũ ũraheana indo ciake wĩra-inĩ wa Ngai Ngai nĩ amũrathimaga. Thank you mũno. Haya mũndũ ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ tũtirĩ araika angĩ tũrĩ o ũguo tũrĩ oru makĩria gũkĩra nginya mũtigaire Moi ũũ nĩ Alfred Kimani wa Thĩka ona ithuĩ tũtiĩ kuona
gakaraco karia kerithaini ria Moi twambe turute mugogo uria twinaguo maitho ni mundu gwitagwo riri gutire rihia na karihia rihia ni rihia mothe mbere ya Ngai ni mehia uguo na ningwenda kuga roreri aitu ni twari na mundu etagwo Paul nigetha garuru atuike etagwo Saul na athiaga kunyarira kanitha njira-ini agithie niguo atengemanirio na Ngai ni amurekeire na agituika kindu kiega uguo ciona ni kuraga oragaga aheagwo marua agathie Dameski agathie kuraga andu a Ngai na Ngai ni amurekeire na akigarurwo agitwo Paul no muthi maandiko maria tuthomaga tondu Ngai ni amucenjirie tondu amwirire we Paulo wi kindu giakwa ndithurire uguo ri riria mundu arikia kuhera Ngai ni amurekagira uguo na Moi riria aherire Ngai ni amurekeire onekite maria mothe angikorwo ekite Ngai ni amurekeire uguo we no uturite haria wikarite hau utekwenda kurekanira no Ngai ni arekanagira gutire hia tohanagira Njoroge Geithia Bishop na umani ati Moi ni aherire mbere ya Kenya othe koguo ona Ngai ni amuoheire we uture na cira ukiriria giti kia Ngai one ani kuma kundu gitagwo CCF Methi ciugo njega ni ciugo njega Ngai ni wagire gutira mundu cira riu ri ona no urihanagiria na tondu mundu ni aherire ri wi kurikia kuhera o undu wothe wikikaga na gitumi kiaguo kwi maundu mangi mokaga nigetha Ngai agocwo kwi mangi mokaga nigetha tuhote kurugama ko maundu macio matiokire ona katiba eno tutingiacenjirie ni tukireherwo eno twakireheirwo riu maundu mamwe matumaga utongoria utumaga andu ringi marahuke na mahinguke maitho na makione ni atia haya ungekanjira atiriri njui Moi mundu mwe ni njui Moi eta mundu mwega ta hindi ya karia Biblia yugite andu mohane ta hindi ya karia ucio ni arikana karia karia twanyuaga kanyayo nicio ndangirigana ni karia kau ungekanjira nie ndakuaga iria tugathie kuruga cai mucie Moi ari mundu mwega ni Joyce kuma Huruma ona riria henagwo thukuru hari undu mekaga na he kindu kimwe ngwenda twike na hi ututaririe ni atia wega andu kwenda guikarania na kuohanira uhoro wa wohaniri no uhoro ucio akwa gukwenia kiundu wetura gikuite kiundu getura niwe kirahehenja ngoro he kiugo Musa arikia gukua ri ni hagire ngucanio ya muraika wa Ngai na muraika wa Shaitani na marikia kugucaniria mwiro wa Musa ri riu gwatuikire mawega mathimwo na mauru mathimwo Shaitani agaikia giake akauga ari muragani ni oraganire akarehe kingi mundu ni arekirie mathani riu maega mathimwo ri mawega makiingiha Mikaeli akira Shaitani Ngai arogukania uguo ri onake ndagite mawega make ona hagia mauru ri gukinya handu magathimwo heru boro inagwa atiri na ndiragerika maundu kani ekororika tondu wa ngogoyo ndiratiri iguru mwathani wakwa ngithimo mawega na mauru makwa ndaguthaitha reke mawega maingihe mwena waku rituhe wa Shaitani uhuthe niko karugano kau atuhe ndarikana rwimbo ruo kahindio nayo ni ngogoyo iyo ya biu ni rwa Julia Luce ni ngagwikirira Sunday andu maraiga atiriri na kuringana na mararia ri maraiga atiriri ati moyo ne moru ri ni atuhoire muhera ni athire akira bururi mugima aikuru ndanaiga kaundu koru ona ithu turi andu a Kenya thituthome uhoro wa kuhoya urekeri tondu he maundu twikaga tukahitiria mundu tukiendaga tutekwenda tutekumenya mehia ni matatu gwiciria gutarania na gwika kwi maria wiciritie maria utaranitie wathu kuhera tie utinda ukigweta njikire uga maria wikite oguo tu maita mathatu na ngamundiro korwo na thina ni uria uregete kuohanira ucio ona niwe muru ti muhitia ucio tararekanira ri ucio ona niwe muru thengio muno Kamau Bishop ni aririkana ni mathia kwa Moi na Archbishop Gaitho na akona Moi he undu aigaga ati inyo mundu mucukite Moi atukire megiririo ati ukikosana na bibi yako ni Moi ukikosa kulipa rent ni Moi ukikosa pesa kwa mfuko ni Moi yatiriri mutungatiri he undu ndeciria kiugo kana Bible kana witikio wa uria witikitie mundu wakua kiugo kirauga atia mundu aroraga naku niki githia na no mundu arikia gukua ri gwe kuria maroho ma andu aria theru mathiaga na gwe kuria taru Jesu atanoka maroho makorwo maikarite kuria nikio athire thiku ithatu kuria thi agithia agitunya ngoma cabi
akiambata na aria theru akiuga ni mugutura muo to ni nduraga oguo paradise igitransfer igitwarwo iguru oguo maroho ma andu aria metikitie mathiaga iguru magaikara hamwe na mwathani metereire muthenya wa mwathani ukinye riu he muthenya witagwo judgment muthenya ucio wakinya andu matuirwo cira othe makarurungana nduriri ciothe ikarurungana mbere ya Ngai nigetha andu matuirwo cira. Uguo ni kuri muoyo ungi, ni kuri muoyo thutha wa gikuo, ni kuri gutura thutha wa gikuo. Oguo muthenya wa muthia wa cira wa mwathani hindi yo niguo tugathii mbere ya Ngai nigetha andu matuirwo amwe mathie muoini aria angi mathie o mundu rita riake no maroho matigagwo kumwe kuria maroho ma andu aria atheru maikaraga gerogene waigua maroho matigagwo kundu guku ariaga we kuria makaheo mwiri kana no maroho tu mathiaga kugarurwo tukagarurwo riu mwiri ni wa guku tondu waumire tiri-ini no cokaga tiri-ini. Auga Biblia yugaga uririaga cia minoga na thithino yaku ni uririaga nginya hindi ria ugacoka kuria waumire tondu muoyo ni Ngai arikia kumba Adamu amumbire na rukungu rwa thi agicoka akimuhuhira mihumu agituika kiumbe ki muoyo. Oguo muoyo niguo cokagirira mwene no mwiri ni waku no wa guku koguo rutiri gitoima guku tutire gitukeyona uguo twina nyama na thakame uyu twagithika akiri tiri riu ni guthika ucoke kwao ni niguo twira gwati karumbeta ni gakahuhwo andu marahuke riu tukaheo miri ingi ya na iguru ti no no cha uyu no wa guku no uyu tigagwo guku ugu uti kundu gathie tukahewe ngi ya iguru. Haya kia muico haha wagweta Bishop Gacha ati muthenya wa ituiro ni muthenya wa cira, hiria mundu agatuirwo mawega na mauru aneka ngachia riu haha ni gwiciria ndireciria ringi hane gako judge prosecutor aira andu a muthemba ucio wothe cira ni tuonaga tar Kenya uria cira wayaga ihinda inene ungigatuo riu ngikoya ihinda inene uguo ri andu mabilioni reke kana hari Ngai cira uyu ni cira wa mwathani na kio kia Ngai kiugaga mundu akarumania na maundu maria aneka. Oguo haha niona rimwe ni ndoraga ngona ta gutagakorwo cira tondu ko maundu maku makumite thutha ri we njira yaku already ni wamiona ndona njira yaku ndu wa maundu maku andu geterera jehanamu ona uragitindo urendwa igwe he kuria maroho maikaraga riu cira wa mwathani wakoi muhuthu muno tondu mundu akarumania na maundu maria aneka arega mathie muoini arioru mathie ni weteketi uguo ucio ni undu ugekeka wi mandiko-ini ni urihe muthenya njuke ndaririe uria guthiaga na uria maundu mokaga tugoka uhoro wa antichrist tugoka uhoro wa eternal state mediatorial kingdom riria Saitani akamba kundikwo miaka 1000 na Jesu ambia thamake na andu miaka 1000 tucoke riu tuingire uhoro wa kiria na uhoro wa tribulation menyamaro etari onu maundu macio mothe ndaririe nginya tukinye uhoro wa judgment. Ni wega muno, thank you muno Bishop ni ndo agutikira guka na makiria turagerio na turathi na mbere gucakaya gikuyu kia Moi na Ngai wa moya kurathime kama turikiria hau nigetha tutige mwiroreri witu na riri na kiria tumuragia hindi ciothe wathie ku ni ndathi mwena uria mwega kagakorwo mwena mwega. Thank you muno mwiroreri tugotia na kiuria kana na report ya wathie ku. Asante sana. Asante sana. Thank you very much. Ndako gekarugano karitui we mwega rucini tabarira ni wathie ku ni njitagwo Kimani wa Mbugua umuthe tukire guku muthurwa kumenya atiriri andu aya othe rona magikira guku ri mathie ku reke tumenye. Soso we mwega ni kwega muno wathie ku nyumite thoko riu thiete thogori ngagitaria mutu wa muthenya riu niki giki ukuite riu ciguite indo ciothe mboga nyanya waru na itunguru riu ukoragwo na thoko wathi kwendia riu ndathi kwenderia na guku Kosovo wendagia ku Kosovo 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 ni kibanda giaku ni kibanda giakwa noga ni hari mundu guteithagia kana ukaga kuruta we ika ni njukaga ndio wiki o uguo hana na ukiraga thaa cigana niguo kinye guku thoko
kiroko niguo umire thaa ici? Riu njukiraga thaa 11 ngoka maguru uguo riu nginya guku thoko ngakiurura thoko ngona kiria ndirenda. Riu itũngũrũ nĩ ũmenyaga kũrĩa ciumaga kana? Niĩ ndĩcionaga gũkũ thoko ciumaga na gũkũ mĩgũnda-inĩ. Haya, rĩu harĩa wathiĩ rĩ ũkũiga itũngũrũ rĩ wendagia atĩ itũngũrũ ciaku? Rĩu itũngũrũ ciakwa kũringanaga nĩ kũrĩ ngwendia 3 10, nyanya ngendia 1 kĩng'ori rĩu ũguo, na waru ngendia kuma 30 50 ũguo. Ũgũthiĩ magũrũ nginya Kosovo? Rĩu nĩ ngũhaica ngari. Ũkũhaicĩra kũ? Ngũhaicĩra harĩa UTC. Haya, thank you. Haya. Haya, twĩre wĩtagwo atĩa na wathiĩ kũ? Niĩ njĩtagwo Brian Mwangi na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Mũthurwa, na wĩra ũrĩa ndutaga mũritũ mũno rĩ nĩ wa gũkuĩra andũ arĩa othe magũraga gũkũ Mũthurwa magĩtwaragĩrwo handũ hothe mũndũ ekwenda. Nĩ tũmenyaga stage ciothe atĩ we ũngĩnjĩra ndagũtwarĩra stage fulani no nginya ingĩ make sure nĩ ndagũtwarĩra. Rĩu ũkĩrire thaa cigana ũmũthĩ nĩguo kinya haha? Njũkĩraga thaa 10 cia ũtukũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra andũ a mboga, andũ othe arĩa marenda kũrigitwo. Unaona atĩ twambĩrĩrie kuma thaa 10 tũcoke thaa 11 nginya thinacara tũcoke thaa 1. Ũguo niĩ ndutaga wĩra mũritũ mũno wa kũ make sure atĩ mũndũ wothe ũtwaragĩrwo thaa 10